Athuri thai. Atumia thayo. Njĩtagwo Kĩnuthia wa Wangari. Mũciari nĩ Wangari na Tharimo. Maitĩ Salim nĩwe my brother ũrĩa nyumĩte thutha. Na kũrerwo gwakwa na maũndũ marĩa niĩ anyonetie nĩ atĩ wendani na gĩtĩo nĩcio itũtongoragia. Ngwenda kũhutia kĩbungo kĩmwe tu kĩa rwĩmbo na rũu nĩruo rwa inspire. Icio nĩ ciugo tũrige na mũrũ wa maitũ chorus. Na kiugo kĩa mũico wendani no nyitanĩri. Icio nĩcio gũtũtwara mbere. Ngai mwega mũratho. Asante kwa sababu ya maneno yenye mawaidha, tunashukuru. Hilo ndilo ombi letu, pia muweze kushirikiana kama vile ambavyo mmekuwa mkiweza kushirikiana, pia mkiweza kumwogopa Mungu, kwa maana ndilo jambo la busara. Ningwenda kuhoya our sister Sarafina ndio gũthoma tribute, afu tũkũrĩkia na Mrs. Mighty Salim. Nikore